Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Yes, thank you muno mwiroreri witu wa Jos Kenya TV ori githini wa ceceni ino jitekeria gunyiti ugeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thini wa nenda citu cokinyanĩria na kule mwena wa Facebook ri Moini gothi wekaine ta mwana wa mutumia kana the Duke of Mugithi kana o hihi oria girlfriend yake arakimwita areto the King of Mugithi. Muthenya wa mothe ni akoriro na ihinda riritu muno o haria ni ahotire gukorwo akirira kana guita maithori o haria gwikagithio interview ni presenter omwe wa Radio Jambo wekaine ta Masawe Japan. Kurira gwake kumanire na ciuria kana maundu maria marito muno maria mahuthirirwo ni mamu wa Jeff. Uririkane wega hitmaker uyu wikaine wa nyimbo ino ya Yamechemkaa rita ria mbere ni akorirwo akieretha o maria magithire na mbere muthenya uria Jeff Mwathi oragirwo na turaririria moments kamwira gikuũ kia Jeff Mwathi kihanike ati ni akorirwo na maundu maingi the situation iria ahetukiire kamwira Jeff Mwathi akoro oragwo. Rewe kwetukira interview iyo irehanikire mwena wa Radio Jambo ri Mwathi Matha uria ni mamu wa Mwathi ni akorirwo akiuria mundu gwitwo DJ Fatxo ciuria nyingi thiini kwetukira thimu kana njira ya thimu haria ni akorirwo akimuria maundu maingi maritu o maria mauma ma ruo ruingi ngoro-ini akiuga ati ena ruo ruingi rwa mwana wake wa gukua kwa mwana wake na ni akorirwo akionania maundu maya mothe kumane na ciuria iria cionekanire ni ndito muno iria mamu wa kwaragia na o hau ningi akorwo akiuria thirikari ikorwo igika justice kumana na gikuũ kia mwana wake. Hihi we urona atia? Njira thini wa comment section tuonane kainda kangi gatari karaya.